Rivoti ya mieri 6 ya ukinyaniria wa bajeti kuma mweri wa Mugwanja nginya Dithemba ya mwaka muthiru yonanitie thirikari ihũthĩrĩte tiririoni 1 na bilioni 330 shiringi bilioni 810 arĩ kũrĩha mĩcara na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya honge-inĩ cia thirikari. Ĩndĩ ũthii wa na mbere ũhũthĩrĩte bilioni 200 nacio bilioni 316 ikahũthĩka marĩhi-inĩ mangĩ ma thirikari. Rivoti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango yonanitie bilioni 64 ihũthĩkĩte kũheana thaĩrĩra itiganĩte. Ũthii gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ũkahũthĩra bilioni 9 na milioni 600 rĩrĩ frigisheni cia ũgitĩri ihũthĩrĩte bilioni 8.5. Ũrũgamĩrĩri wa igeranio cia KCSE na KPSEA ũrahũthĩrire bilioni 8.1 rĩrĩ ene kandarathi cia mwanya kũrĩ thirikari marĩhĩtwo bilioni 6 na milioni 900. Honge cia thirikari iria ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ hoka nĩ ũkinyanĩria wa mĩbango ya ũkũria nĩ hamwe na rũhonge rwa waki wa mabarabara kũrĩa bilioni 93 ihũthĩkĩte. Rũhonge rwa kũbanga ũkũria wa bũrũri rũkahũthĩra bilioni 22 rĩrĩ rũhonge rwa waki wa manyũmba rũhũthĩrĩte bilioni 21. Nacio honge cia thirikari iria ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ kũrĩha mĩcara na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya nĩ rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC kũrĩa bilioni 172 ihũthĩkĩte. Gĩthomo kĩa igũrũ gĩkahũthĩra bilioni 90 rĩrĩ gĩthomo kĩa mũthingi kĩhũthĩrĩte bilioni 84. Rũhonge rwa mbirarũ rũhũthĩrĩte bilioni 84, borithi bilioni 55 naruo rũhonge rwa ũgacĩru rũkahũthĩra bilioni 28. Thĩinĩ wa mĩeri 9 mĩthiru, frigisheni ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ihũthĩrĩte shiringi bilioni 4 na milioni 500 rĩrĩ milioni 400 ciahũthĩkire mweri-inĩ wa 9 na mweri wa 10 mwaka-inĩ mũthiru. Thirikari yeranĩire gũtirĩ shiringi ya Kenya yarĩ ĩhũthĩke frigisheni-inĩ ĩno ĩrĩa yarĩ ĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri. Ĩndĩ mahũthĩro ma frigisheni ĩno mathiĩte na mbere na kwambatĩra. Bilioni 2.5 nĩ ciongereirwo bajeti-inĩ ya nyongerera kũrũgamĩrĩra frigisheni ĩno. Tũrakuithio mũrigo ũcio oro rĩrĩa gũkũ barabara, oro rĩrĩa gũkũ andũ thĩinĩ wa mathibitarĩ nginyagia SHA nĩ remetwo nĩ kũruta wĩra. No hĩndĩ ĩyo tũrenda kuongerera bilioni 2.5 tũtware kũrĩa Haiti. Niĩ ndĩrenda kwĩra president etĩkĩre akorwo President Trump nĩ araugire mũbango ũcio ndegũthiĩ na mbere naguo, borithi icio irĩ kũrĩa Haiti nĩ icoke Kenya. Mũndũ wa Kenya arakuithio mũrigo ũcio nĩkĩ? Angĩkorwo thirikari ya Amerika nĩ ĩrauga nayo ndĩgũkua mũrigo wa Haiti na nĩ ĩrauga ndĩgũkua mũrigo wa thĩ iria ingĩ, nĩkĩ kĩratũma Kenya bũrũri ũtarĩ mbeca tũkuithio mũrigo icio ithuĩ tũrĩ arĩa tũraruta igoti rĩa bũrũri wa Kenya? Mũrũgamĩrĩri wa bajeti oigĩte thirikari kwaga gũkinyanĩria ũngania wa magoti hamwe na mahũthĩro kwaga gũtwarana na motungata marĩa maheanĩtwo nĩ maũndũ mamwe marĩa marathingithia ũkinyanĩria mwega wa bajeti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.